TV nĩ kiumia kĩngĩ ndereti ya ng'ũndũ na ikarora gũkĩra kuma gũkũ mũciĩ wa DSM Place ngoroba ya kana ngari ũguo ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Kameme TV studio citũ ũgakĩigua twĩ mũciĩ nawe na haha nĩho ngwĩraga niĩ nawe Njũgũna wa Ng'ang'a tũcemanagia nĩgetha tũgakorwo tũkĩrung'a kana tũkĩaria ciĩgiĩ mĩgũnda itũ, tũkaria ũhoro wĩgiĩ wĩikaro witũ, ona ningĩ tũgakĩmenya kĩmamo gitũ gĩgwakwo na njĩra ĩrĩkũ, nĩ ha tũgũikia ũrĩu, tĩri witũ tũkũũnoria na njĩra ĩrĩkũ, na haha ti ũrĩmi aca, nĩ kuga harĩa kanyitĩire thogora nĩ mbeca cigana, na makĩria nĩ kĩ na kĩ kĩrabatara gwĩkwo thĩinĩ wa ng'ũndũ na wĩikaro ici. Oho noho tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mawatho, tũkenda kũmenya watho ũrĩkũ ũramataga gacunjĩ karĩkũ ka kĩndũ kĩrĩkũ kĩa ũtũro witũ, tũkaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa niĩ nawe tũngĩikarania thĩinĩ wa kũrigicania kana gũikarania thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno itũ. Nĩ ndereti-inĩ ya ng'ũndũ na ikorwo ngagĩkwĩra atĩ wenda kwaranĩria na ithuĩ, wenda kwandĩka ndũmĩrĩri namba nĩ 21182 kana ũkaingĩra mwena-inĩ wa nenda nĩ Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, nĩ ũndũ wa we tũgĩũkaga nĩ digital. Ningĩ ũngĩenda kũnyitana nĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe Njũgũna wa Ng'ang'a nĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a Kameme, Njũgũna wa Ng'ang'a Facebook na Njũgũna wa Ng'ang'a mwena wa Twitter, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũkanjĩra kĩrĩa we ũkwenda na niĩ ngakorwo ngĩũkinyanĩria. Makĩria onawe ũngĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe kana wĩna kĩndũ kĩngĩ ũkorwo ũgĩka kĩega, nĩ mũgũnda ũkoragwo ũkĩendia, nĩ mũgũnda ũkoragwo ũgĩthondeka, nĩ wĩikaro, nĩ kaũndũ ka mwanya, nĩ kũgemia, wĩna nyũmba ũrendia, aranĩria nani hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyanĩra tũgakĩmenya atĩ ndereti ĩno nĩ yaku kũringana na ikĩro ciaku thĩinĩ wa ceceni yaku thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia kĩega mũno kĩa mweri ũyũ, na no wakĩririkana mweri ũyũ nĩguo twakorwo tũgĩkũngũĩra atumia thĩinĩ wa ũtũũro witũ, tũgakiuga no twende kuona kũrĩa atumia makoragwo magĩikara, ngenda gũkorwo ngĩrora mũciĩ mũciĩ kĩmamo kĩega, reke tũkorwo tũkĩrora kĩrĩa tũgĩtaga nĩ mũciĩ wa kiumia gĩkĩ kana wĩikaro wa kiumia. O kiumia muthenya wa kana ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro no nginya ĩkũrehere wĩikaro ũmwe ũrĩa mũhũrani na wa gũbacĩrĩra wa njikũ kĩmũhuko, na kiumia gĩkĩ tũtigũkũrehagĩra twatĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ gatarũ tũgakahũra nginya kaunti ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa Thindigua. Gũkũ nĩkuo tũracemania na nyũmba ya kĩrorerwo ĩgĩtwo Thindigua Gardens. Nyũmba ĩno ĩna nyũmba 64 thĩinĩ wa ngoroba 8 na itara rĩmwe. Nyũmba ici irĩ makinya manini kuma Thindigua Shopping Center na ciakĩtwo na mũtugo wa kĩrĩu. Ũgitĩri gũkũ nĩ tu kumana na waki wa kĩhingo kĩrĩa gĩakĩtwo na njĩra cia kĩrĩu. Rũgiri naruo nĩ rũrĩa rwa thitima ĩ kana electric fence. O hau nĩ kũrĩ na kamera cia CCTV iria iramũrĩka kona ciothe cia mũciĩ ũyũ mathaa 24 o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thitima, mũciĩ ũyũ wĩna standby generator ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra ndũkanahĩtũkwo nĩ tabarĩra yaku ĩrĩa wendete. Na ningĩ mũciĩ ũyũ wĩna matawa marĩa mamũrĩkaga ũtukũ mũgima nginya rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũcererwo kũingĩra mũciĩ, ndũkagĩe na kĩeha atĩ nĩ ũkwaga gwa kũiga ngari yaku, amu ngoroba ya mbere na ya kerĩ nĩ cia kũiga ngari o haha harĩa nyũmba o nyũmba ĩna parking 2. Kwambata nakuo nĩ gũbacĩrĩre amu kwĩna lift 2 iria cirĩrutaga wĩra mahinda mothe. Naguo kũrĩ arĩa mendete ikeno kwĩna barbecue area itara-inĩ na ningĩ ĩna riko rĩayo. Narĩo rĩrĩa waigua ũkĩenda gũcina maguta kwĩna gym ĩrĩa ĩrĩ ngoroba ya thĩ na ĩna macini cia kĩrĩu. Hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakana kwĩna gwa gwĩthambĩra ĩna gwa gũkĩhurũkĩra wĩna andũ aku. Maĩ namo mũciĩ ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũkaga amu kwĩna irima rĩa maĩ na ningĩ maĩ ma kanjũ nĩ tu. O nyũmba o nyũmba ĩna solar panel ya kũhiũhia maĩ ma bafu, ũũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ bili yaku ya thitima ĩgathiĩ igũrũ. Mĩrango nayo ĩthondeketwo na mbaũ cia hardwood na ĩgakwo na ũrĩu, ũgemu na rangi, ĩgathingatwo nĩgetha gũtigĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Konji ka mũrango ũyũ onako to ga kũhingũra mũrango tu, ĩndĩ nĩ gagũtigĩrĩra mũrango ũyũ nĩ wakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũgitĩri. Ndirica cia nyũmba ya kũhurũka nĩ iria cia wall to wall, ũũ kuga ũkĩhurũka harĩa balcony-inĩ yaku no ũkorwo ũkĩyonera ũthaka wa mũciĩ ũyũ. Twaingĩra riko nakuo, floor area nĩ nene wega, o ũũ kuga no kũiganĩre andũ makĩria ya erĩ. Ndirona cio ciakĩtwo na material cia kĩrĩu na ningĩ nĩ ũndũ wa gũkĩiga thani na ikombe cia ageni. Hakũrĩa naho hagekĩrwo matawa, ũũ nĩ ũndũ wa gũkĩrehe kamood kega hĩndĩ ĩrĩa ya irio. Gwa gũkoma nakuo, ũtheri wakuo nĩ mũingĩ na no ũnyihie ũngĩenda. O nyũmba ĩna ndiroo nene cia kũiga nguo na irahingũka na mũtugo wa kĩrĩu. Master bedroom nĩ ĩrĩa ĩna master en suite, kũrĩa ĩna nginya jacuzzi, ĩ nĩ ũndũ wa mapose. Mũciĩ ũyũ na magegania maya mothe no ũwone na ciringi mirioni 12. Ĩ ciringi mirioni 12. Twĩbarabarie nyũmba itanathira. Thindigua Gardens, mũciĩ kĩrorerwa. Mwiroro Kameme TV ona thaa thimũ hiũ nĩ ũkĩhũmũkagwo na tũkiuma mwena wa Thindigua na ũkĩona nĩ karũgendo karaihu we na ndĩrenda tũkorwo tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi tondũ wa harĩa DSM ĩkĩrĩ nĩkĩo ndakiuga tũhũmũke o hanini ndũkenyenye mĩtambo no karia ũngĩteng'ũra tũgĩcokereria twĩna mangĩ mega makĩria.